Theophilus TV, Murata wa Ngai. Uhoti waku nĩ mũingĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma, ona hinya waku nĩ mũingĩ we mũthamaki wa thamaki. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩyũĩ, nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa njũĩywo nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona nĩwe ũnjũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ ndĩ wĩra wa moko maku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na ndahoya gũtherio nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai, ĩtĩkĩra kũhũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma kũnyonekanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndagĩtigithũkania na ũru wothe wa Saitani na mĩbango yothe ya ndaimono. Reke gĩthima gĩkĩ Mwathani kĩnyuĩrwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na arĩa mekũnyuĩra gĩthima gĩkĩ manyotoke na ũgatũrania na ithuĩ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ gũkwĩhoka tũkwĩhokete na tũgakwenda mũno, nĩ gũkwambararia tũkwambararagia nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ mũrĩithi mwega, ndagwĩtigĩra mũno na ndakũinamĩrĩra mũno nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ. Wanjĩhokera ihinda rĩrĩ nĩgetha ngwambarĩrie na ngũteithie na ngũgocithie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twarana hamwe na ithuĩ wiki ĩno ĩrĩ yothe Mwathani, ũtũrute ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ona ũtũthomithie maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ marĩa ũguũragĩria andũ arĩa wendete na arĩa magũthikagĩrĩria na magagwathĩkĩra. Nĩ ũguũragia maũndũ maritũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ũguũragia maũndũ me hitho-inĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩ thengiũ Roho mũtheru wa Ngai nĩ tondũ we nĩwe tũratigĩirwo ũrĩ mũrutani witũ na ũrĩ mũtũteithia. Nĩ ũtũteithĩtie ũgatuonereria njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgera, nĩ ũtũteithĩtie ũgatuonereria makinya marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkinya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno na nĩ ndakũgoca mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgomanĩte nao mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ nĩ watwĩhokera ithaa rĩrĩ. Jesu nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe watwĩhokera wĩra ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe watwĩhokera ũtungata ũyũ. Reke tũgũtungate na ma na roho Jesu kĩgongona kĩa ma. Twĩ moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Na rĩu tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku. Jehova ugĩte kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ andũ arĩa maikũrũkaga Misiri matakũhoete kĩrĩra. Nĩ ngwenda kĩrĩra kĩa wĩra ũyũ Mwathani, nĩ ngwenda kĩrĩra gĩa ũtungata ũyũ, nĩ ngwenda kĩrĩra kĩa ũhoro ũyũ Ngai, nĩgetha ngĩrutana na ngĩaria mũgambo waku ũkorwo nĩ mũgambo ũrĩa ũheanĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wamũraga andũ arĩa ũkwenda na ũgathura andũ arĩa ũkwenda. No nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũnyamũranĩirie na andũ aya Ngai, ona ndĩrĩ na mawathe ta mũndũ wa thĩ. Ũhũthũ wakwa ũkaga kũũrora, ũkanjĩtĩkĩria njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ, nĩgetha nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe na njuge Jesu nĩ Mwathani. Ũyũ ti hinya wakwa, ona ti ũũgĩ wakwa, ona ti ũmenyo wakwa, no nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũrĩa ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũtũũraga mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ. Ũtũũrĩte ũthamaki-inĩ no gũtũũra wĩ mũthamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa atumia aya wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Tũteithie kũhota kũruta wĩra waku Mwathani, na tũkĩũruta Ngai ũtũhotithie kũũruta twĩna meciria mega na ngoro njega.
na nigetha utwirathimire ni tondu ni utwendete. Ni kuri Ngai kigongona kia matu-ini aria worotete na ugathura na ukamamura, ritwa riaku rirotugira. Ni ndeiga moko-ini maku Ngai ngikwira ni thengio maundu-ini mothe. Ndeneana hariwe Ngai ngikwira wira uyu wi moko-ini maku, ukanigetha Jehova Ngai kigongona kia matu-ini urathime na urugamie riwe. Ndigithukania na aria mari meciria mathuku na aria mari meciria maruo iguru ria wira waku, aria mari meciria ma uici, aria mari meciria ma maheni na mohinga. Ndigithukania nao ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Wirutire wira uyu Ngai ni tondu ni uhotaga, wirutire wira uyu Ngai ni tondu ugi ni waku. Ndigithukania na aria metuaga ari na ari aithe witu na tio uthamaki-ini waku, aria magiteire Paulo hinya Ngai kigongona kia matu-ini na akiuga nio mamurigithirie. Ndaria kirathimo kuri aria othe maratwirorera mari mabururi ma nanja, ona aria mari bururi-ini wa Kenya matura matiganite. Ni kuri andu mari matura-ini ma Eldoret, Uasin Gishu County, ni kuri andu mari thiini wa Nairobi, no kuri andu metereire thiini wa itura ria county ya Naikuru. We wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu, twi moko-ini maku. Tuhuthire tu ta kindu giaku kia wira, tuhuthire tu ni tondu ni uri hinya. Jehova ndahoya kuiguirirwo tha niwe na kunyitwo guoko niwe na kurithio niwe. Ndingihota utahotithitie. Uyu ti ugi wa mundu ni ugi waku, uyu ti umenyo wa mundu ni umenyo waku. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ngai wakwa mwathani wakwa ni kuri mendaga kwambarario na kuri mendaga kugocwo. No reke nie ngumo no goci gucokerere, no torania waku wonekane. Ni thengio Jesu kigongona kia ma, ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni thengio wi uturaga muoyo, wi utacenjagia na utagarurukaga. Twehitha guoko-ini gwaku Ngai, tondu turorio tuhithe. Ni tondu wa ruo na mitandiuko iria ikuo thiini wa thi. Ni kuri na ikuo nyingi, ni kuri na mirimo miingi, ni kuri na mathina maingi. No we wi Ngai, na we niwe twainamirira ndagika-ini no na ithaa riri. Twetia ugitiri kuma giti-ini giaku gia uthamaki. Twetia kuhithwo niwe na kumenyererwo niwe, na twetia kurithio niwe. Wi Ngai hamwe na ithuĩ, wi Ngai hinya witu. Turekere mawihie na mawaganu maitu, tutigithukanie na kuria tuciaritwo na kuria tumĩte na maritwa maria tutuĩtwo. Ni tondu guku mawaganu nikuo maingĩhĩire na nikuo makomete ihumo-ini citu. Ihumo-ini ici ni igiragia tugutungate na manaroho, ni tondu wa guciarirwo umaraya-ini na waganu-ini, ni tondu wa guciarirwo uiti-ini wa thakame, na tugaciarirwo magongona-ini mohoi wa mihianano. Turekera ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Tuthambie tuthere mwathani no tutigithukanie na ihumo ici citu, ututigithukanie na ndĩra citu Ngai kigongona kia matu-ini. Twitigithukanitie na cioki, tukimenyaga we niwe Ngai uria twendete, na Ngai uria twambararagia, na Ngai uria tutungataga. Aria mathingatanaga na ithuĩ thingatana nao, aria Ngai kigongona kia mamagariũranaga na ithuĩ me guoko-ini gwaku. Aria matuorotaga makienda tuhuke na tuhune, Jehova tutiehuka na tutiehuna, ni tondu we wi Ngai witu. We niwe murathimani na niwe urathimaga wira wa moko maitu. Ni urathimite biashara cia athuri aya na atumia na anake na iritu. Jehova ukacirathima na ugeka maundu mega. Ni urathimite mawira maria andu aya aku marutaga, ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu. Twi wira wa moko maku, tuhithe uturuwirire no tuhotanire. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana
nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Ni watinda umenyereirwo ni Ngai uri utacenjagia na utagarurukaga. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngakena nĩ kũmenya mahinda marĩa twĩho no mahinda manyinyi. Tukenie ũrĩa watwĩtire, tukenie ũrĩa watũmbire, na tũgoce Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai, iwe watinda atĩa kũrĩa watinda. Nĩ wambĩrĩirie wiki yaku wega na kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai ndagĩkũrathime mũno na gwĩke maundu mega. Mwe karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai niĩ hamwe nawe, na tũkehokerwo tũrute wĩra ũyũ nĩgetha tũkenie ũrĩa watwĩtire. Wĩra ũyũ tũtirutaga nĩgetha tũkenie kĩrĩndĩ kana andũ, tũrutaga nĩgetha tũkenie Ngai. Tũrutaga nĩgetha Ngai witũ agocwo, na tũkaũruta nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũrathime na akũririkane hamwe na nyũmba yaku, na aririkane wĩra wa moko maku, aririkane biacara ciaku, aririkane ũtũũro waku, na Ngai witũ akũhithe mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũrabatara kũhithwo nĩ Ngai mũno, na nĩ tũrabatara kũrĩithio nĩ Ngai mũno, na nĩ tũrabatara kũmenyererwo nĩ Ngai mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tuge amen. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu, na nĩ kũrĩkia tũrarĩrĩkia. Ngai angĩtũhotithia tũrĩrĩkie ũmũthĩ no ngene, na nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Na no kĩama kĩa Ngai, tondũ wendi wakwa warĩ tũkĩambĩrĩria ibuku rĩa kũguũrĩrio ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia twambĩrĩrie Nakuru City, Tuyoni, Eldoret, Nairobi na kũrĩa kũngĩ na thĩ yothe. Na tondũ wĩra ũcio nĩ ũkũrĩkĩrĩra ũmũthĩ ũtukũ, na nĩ njũĩ Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Etanjĩrai atĩrĩrĩ, mũthithũ-inĩ waku wĩigĩire kĩ? Ũngĩthuthurio rĩ, kamũhuko gaka getagwo kabangue rĩ, wĩigĩire kĩ? Bwana asifiwe sana. Ka akaunti-inĩ gaku karĩa mwĩtaga savings, wĩigĩire kĩ? Bwana asifiwe sana. Rĩu ndonire ndacerire kwa mũthuri ũmwe, ngĩona wardrobe ĩgayanĩtio na mĩthenya. Nĩ kũrĩ nguo cia wikendi, nĩ kũrĩ cia weekdays, nĩ kũrĩ cia wiki gatagatĩ-inĩ. Maũndũ macio mothe nĩ maitũ na nĩ tũmebangagĩra mũno. Mũthithũ-inĩ waku wĩigĩire kĩ? Nĩ njũĩ wĩna rĩrĩ, wĩna mbeca ciĩho itoĩ cietirwo ũguo nũ?
sio tukumuru. Bwana asifiwe sana. No tukumuru oka kugira kindu giake kuri we ri ni onegenaga, tondu tukumuru okaga na mitino ya barabara, agoka na ndwari, tondu nicio tukumuru, na kurwaragwo tuku gatagati nigetha utukumuru ahuthire kiria giake. Bwana asifiwe sana. Nijoi ni uigaga cio tukumuru, ona nicio igiragia ndukae kuruta indo kigongona-ini ndugathine. By the way, ti andu aingi aheani wira-ini wa Ngai, na angiheana ri egutinda agiguthiururukia guku guothe. Tuonaga maundu maingi, na ni ra mundu guo kamenya no uyu ndangikwihera na sukari kilo, no uyu ndangikwihera nginya na tumai twa kunyua. Ndu roho wa Ngai ni roho wa Ngai. No ndiriri ndi mithitho-ini itu, nigwendaga umuthi tucenjie hanini. Bwana asifiwe sana. Muthitho-ini ucio waku ri ni ukoragwo unyitite muno na ngoro yaku, ni ukoragwo unyitite muno na meciria maku, na ni nyonaga muthitho uyu ri tari guo watumire Mika akarumwo ni nyina. Thiini wa Atirĩrĩri 17 okorwo ndirahitia kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, atĩ nĩ kwari mũndũ watũrĩte bũrũri wa Efiraimu, bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ mũno, nake etagwo Mika, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Mika ũcio rĩ agĩthiĩ akĩiya ciringi 1,100 rĩa nyina, na by then ciringi 1,100 ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, githĩ ti gũkiuga mũtumia ũcio arĩ billionaire, githĩ ti gũkiuga akĩrĩ trillionaire, arĩ mũndũ mũtongu. No gatagati-inĩ ka mbeca icio ciairwo nĩ mũriũ, mutumia ũcio akiuma kũrĩa oimĩte, tondu nĩ amenyaga mũthitho na ngoro yake harĩa rĩ, agĩthiĩ agĩkora mbeca ciake nĩ cioirwo na nĩ ciirwo. Mbeca icio nĩ ithamirio, na niĩ nĩ ingĩendire kũiya maciringi ma baba witũ, no ndakoragwo, tondu maciringi marĩa akoragwo namo makoragwo me ma thigara, na nĩ atũtũmaga thigara mũno baba. Ona no Ngai watũtigithũkanĩrie nacio tondũ tũtiacinyuire. No kwĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ndoririe mai batha atĩrĩrĩ, oima kambe ahĩtũka shopping center, ambata gwitũ nĩ handũ kwambata, akinya ikarathi na ekũgerete o kambe nduka-inĩ icio rĩ, agagwĩta gĩthirĩ ũka ngũtũme thigara. Ngaigua ingĩra na hau ũguo handũ igatũma ciringi, ngaigua nĩ ta ciringi 5, ngakĩtũmwo thigara. Ngĩtũmwo rĩa mbere na rĩa kerĩ, ngĩmũria ĩ baba, githĩ ndũgeragĩra kambe ĩno, na nĩkĩo twarũaga, githĩ ndũgeragĩra kambe ĩno, na wakinya ũcoka gũtũcokia kambe nĩkĩ tũkũgĩrĩre thigara? Ona ndandũmire rĩngĩ, erĩgĩtie hau. Mwathani arogocwo. Ngenda kuga mũthitho wa mũndũ nĩ ũkoragwo ũĩ mũthitho waku ũrĩa ũhana, na nĩ ũkoragwo ũĩ mũthitho waku ũrĩa ũtariĩ, na nĩ ũmenyaga ciringi handũ ũigĩte ti aingĩ mariganagĩrwo. Mutumia ũyũ akiumagara agĩcoka agĩkora ciringi 1,100 itirĩ ho. Arora cietha akĩigua nĩ ahiũhĩrwo, tondu nĩ mbeca nyingĩ. Ciana nyingĩ cikĩiya mbeca cia manyina na maithe, mambaga kũiya ka 50 magakũnja, magakaiga hau rungu rwa gĩtĩ, maigua korio makoiga mami nongo cigũithirie haha, ciamenya nĩ ciamenyeka rĩ magacokia, kĩndĩ mũhe thiri ya ciana cianyu ũrĩa imwĩkaga. Tondu tutikĩrĩ akũrũ, nĩ njũĩ mũtirĩ akũrũ agũkĩrwo inyuĩ mũtigĩkĩte atĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na
mahinda maria mutumia ucio acokire akora 100 itiriho kiugo kia Ngai kiugaga akirumana irumi njuru muno mwana ucio akiiguagira na mato make akiiguagira akiroragira nyina uria tugutanagia na uria arumanaga ni tondu wa ciringi 1,100 mwanake ucio kiugo kia Ngai kiugaga athie ikara ni amenyire ni gucoka kuri mama athia mutaririe akimwira mami witu mbeca iria ciaku ciorire ciringi 1,100 ukirumana irumi njuru muno ngiiguagira ni tondu wa mbeca icio ri ni nie ndacioire. Bwana asifiwe sana. Mwana ucio riria aririe ciugo icio ri kanua gaka karumanite na niho ndirenda tukinye uhoro-ini wa muthithu ri kiugo kia Ngai kiugaga akiuga mwana wakwa urorathimwo ni Jehova mwana wakwa urorathimwo ni Jehova muthithu uria waigitwo wotuku muru ukigaruruka muthithu uria waritio wa uru ukigaruruka o rurimi ruru rwarumanite rukiaria kirathimo iguru ria Mika rukiaria kirathimo iguru ria mwana ucio gwitwo Mika. Bwana asifiwe sana. Na riri ungithoma maandiko wega ri ni uiguaga Mika ni arathimirwo ona akorwo ni aingirire uthondeki-ini wa ngai cia gutwekio. Bwana asifiwe sana. Na Mika ucio ngimukinyira wega ri ni umwe wa aria mandikaga athinjiri Ngai wira kwao moke mamarathire maundu ungiingaingira muno. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga kwaria uhoro wa muthithu wa ngoro iguru ria ciana ciaku. Ihinda riri turathara ciana citu, ihinda riri turariria ciana citu na turahoera ciana citu na turenda kuhithwo na ciana citu. Angikorwo wanaigua ruo ni mwana waku aria kirathimo iguru riake. Mwire mwana wakwa wanahitiria wananjika maundu maingi no umani atiriri urorathimwo ni Jehova. Mwana wakwa wanangereria ruo-ini wanandiganiria wanandekereria wananyararithia no nie no ngwendete ta muciari urorathimwo ni Jehova na tuongerere urogitirwo ni Jehova na urohithwo ni Jehova. Mwathani arogocwo. Mithithu iria tuigaga ya muhuro wa riua ni tumaga mundu arakare ona ungikora ithamitio ona ungikora kibeti giaku gicokoretwo ni umenyaga. No ihinda riri ariu na ari ithe witu ni ihinda ria kurekia maundu maria tukuite, ni ihinda ria kwiyaura uhuthirwo tondu mirigo yo wakua ni yaku. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria kwaria kirathimo iguru ria mwana ucio waku. Mwana wakwa urorathimwo ni Jehova. Mwana wakwa uroririkanwo ni Ngai. Mwana wakwa uroturio ni Ngai. Mwana wakwa ona unumite ona unjagithitie thayo ona unjagithitie gikeno urorathimwo ni Ngai. Urwendwo ni Ngai. Mwana wakwa ona akorwo ni wikite maundu maingi me magigi no kanjonorithia mbere ya ratakwa ukanjagithia thayo ukanjia ukandwara igoti-ini ugeka maundu maria mangi urorathimwo ni Jehova. Ni ihinda ria ciari turute mithithu ino miega ya kirathimo kia Ngai. Rekei tutige gutarira ciana nie ni nguthomithitie ni nie ndakuongithirie ni nie ndaguthomithirie nie ri ndukungia no. Rekei twarie ciugo cio nene ciugo cio torania iguru ria ciana citu na tuciire ciana citu murorathimwo ni Ngai. Mwathani arogocwo muno. Mwana wakwa uroturio ni Jehova. Mwana wakwa urogia na hinya wa Ngai. Kirathimo giki kia muciari
kuma kanua-inĩ gaku na kuma ngoro thĩinĩ na kũhanda mwana ũyũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũkũhingũrĩra ciana citũ njĩra, na nĩ ikũgitĩrwo, nĩ ikũhithwo, na nĩ ikũmenyererwo, na nĩ igũtuĩka aruti a wĩra wa Ngai hamwe na marie kiugo kĩa Ngai, na tũtuĩke aruti wĩra hamwe nao, o hamwe na Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ kĩrumi kĩrĩkũ wanaruma mwana waku? Nĩ gũthinĩkania atĩa wanathinĩkania mwana waku? Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthinĩkania ciana, ariũ na ithe witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩria ciana. Ona mũrĩu mũnyite no mũhĩmbĩrie, ona ekĩte atĩa mũnyite no mũhĩmbĩrie. Ũmwĩre mwana wakwa Ngai nĩ akwendete, mwana wakwa Ngai nĩ akũririkanĩte, mwana wakwa ũrorathimwo nĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. No ũcio nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega maitho-inĩ ma Ngai. Ona weririkana nĩ gũciarwo waciarĩtwo na ndwarĩ mwega, no gĩkinya hau ũkinyĩte, nawe Ngai agĩkwĩhokera ngerenwa ya kĩhiko gĩaku, kana ngiugaga ya kĩhiko mũno, ngerenwa ya ũtũũro waku. Ngai agĩkũhe mwana, na mwana ũcio rĩu nĩ mũgima. Aria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũcio, aria ũnene wa Ngai igũrũ rĩa mwana ũcio, tiga marakara igũrũ rĩa mwana ũcio, tondũ aciari aingĩ nĩ arakaru nĩ ciana ciao. Nĩ kũrĩ ciana itaragia na aciari, kũrĩ ciana itahũragĩra aciari thimũ, kũrĩ matoyaga thimũ cia aciari. O ũrĩa atariĩ nĩ waku, mwĩre mwana wakwa ũrorathimwo nĩ Jehova. Ngai arokwĩhokera maũndũ manene, na Ngai arokũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Mũthithũ waku nĩ ngwenda ũcenjie, na ndinoiga ũcenjie, nĩ ngwĩciria nĩ ũranyita, tondũ nĩ twĩigagĩra mĩthithũ, nĩ twĩigagĩra indo citũ, na tũgaikara tũkĩmakaga itikonwo harĩa irĩ. Aingĩ aitũ rĩ, ona nĩ tũgũraga safe cia kũiga indo mĩthithũ itũ, maratathi, mataitũ D na maũndũ ta macio, na ikahingĩrwo mũno. Mũthithũ ũcio nĩ wa goro. Haleluya. No ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũigue kiugo thĩinĩ wa Nahumu 3 kwambĩrĩria 14 harĩa twakinyire. Nahumu 3, na Jose ndinamenya kana nĩ wandĩka ibuku rĩu rĩa kĩrĩa rĩa atirĩrĩ bũrũri, nĩ ngũkwandĩkĩra. Tunyitanĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 3 kwambĩrĩria 14. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria twĩ hamwe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, wĩtahĩre maĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio. Wĩtahĩre maĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia ũhoro wa mũthithũ wa maĩ. Ngwĩciragia ũhoro wa mũthithũ wa maĩ. Na to maĩ tu, maĩ ma kĩroho. To maĩ tu, maĩ ma kiugo kĩa Ngai. To maĩ tu, maĩ motungata wa Ngai. Ũngĩrigicĩrio to mũthĩ rĩ, Biblia ici ikũnjwo rĩ, na itunyanwo rĩ, Bwana asifiwe sana, na icinwo rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũkũmũhoera. Mwandĩke marĩtwa make. Nĩ ũtahĩte maĩ ma kũigana mũthithũ-inĩ waku rĩ, bado he kĩndũ gĩtingiaru. Mũthithũ-inĩ waku rĩ,
he kindu urabatara ucenjie nigetha wongerere kiugo giki. Mwathani arogocwo. Niki giki uguthengia tondu ndirenda twitahire mai nigetha ihinda ria kurigicĩrio ria kinya ariũ na arĩ ithe witũ ri tukorwo thiini witũ ri ni twĩigĩire mai. Itanjira atiriri oi fasi cigana cia Biblia uhingite maitho utekurora. Samuel Mugweru ni tukumuririkana muno. Ngai twanengera na baba wa Jane Mugweru moko-ini maku. Samuel Mugweru akĩingĩra thieta ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ, ndatheria gĩtanda kĩrĩa arekĩrwo operation, ndatheria indo iria irahũthĩrwo agĩkwo operation na thakame ya Jesu Kristo, ndatheria moko marĩa mothe maramwĩka operation na thakame ya Jesu Kristo. Wodi-inĩ ĩyo araingĩra kana thieta-inĩ ĩyo araingĩra, ndamĩakĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kuhona iguru ria Samuel Mugweru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hamwe nake ni kuri na ngime operation irathii na mbere. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndameterie torania mweru, aria Ngai kigongona kia mamari mathibitari na aria Ngai kigongona kia mamari na ruo mari mawodi na aria mari micii, ndamaiga moko-ini maku, maririkane umahonie no matungatire. Na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ni wega kuririkana aria maraigua uru. Witahire mai niguo ugakorwo namo hindi ĩrĩa ũkarigicĩrio. Nacio ihingo ciaku cia hinya ucirumie wega. Thiĩ riũmba-inĩ urangarange ndaka, onarĩo icirĩro-inĩ rĩa maturubari ũrĩkĩre hinya. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthie step by step. Ni mai ma muthemba ũrĩkũ wĩtahĩire? Ni mai ma muthemba ũrĩkũ wĩigĩire? Tondu biũ kurorete kurigicĩrio ri, tondu biũ kurorete kuirigwo ri, ni mai marĩkũ wĩigĩire? Muthitho-inĩ waku ri, ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku ri, ni weheretie wendi wa mbeca, ni weheretie dhahabu na fedha thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, ugekĩra mai maya ma kiugo kĩa Ngai, ugekĩra kiugo gĩkĩ thĩinĩ waku, ugekĩra ũhehu ũyũ wa kiugo kĩega. Kiugo kĩa Ngai gũtuĩkaga nĩ ta theruji. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngenda kũũria atĩrĩrĩ, ũĩ basi cigana cia Biblia? Ũndũ ũyũ no ũkue na ũrimũ, no ũkue na ũũgĩ, no rĩrĩ nĩ ũrabatara gĩkũnjo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Githĩ Timotheo woigire na warĩtie koiga ũhoro ũyũ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki? Mwathani arogocwo. No gĩkĩrwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki rĩ, awandĩka nĩ watũkinyĩrĩire. Ithuĩ tũraũthoma ũyũ no rathi nĩ kũhinga ũrahinga rĩ, ariũ na ithe witũ rĩ, wĩ ngoro-inĩ citũ ũndũ-inĩ ũyũ nĩ tũkuĩte, nĩ tũhotete kũũrũmia, nĩ tũhotete kũrũmia maathani 10 ma Ngai, nĩ tũhotete kũrũmia kiugo gĩkĩ. Ciugo cia security wĩ nacio ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, ciugo cia ũgitĩri wĩ nacio meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku, mwĩrĩ-inĩ ũyũ waku wĩ na ciugo ciaguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩtahĩire mai, no keigĩra mai nĩ tondũ itũũra rĩrorete kũrigicĩrio. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ wĩtahĩire mai nĩguo ũgakorwo namo. Itũũra rĩairigĩrwo na rĩarigicĩrio. Ũgĩthiĩ na njĩra ũguo ũtarĩ kĩndũ ũkuĩte rĩ, ta rĩu niĩ ndirĩ nginya kawareti, ona ndirĩ ona gaciringi kamwe. Ũyũ mũthuri nake warecho no agũthekie, ndarĩ kĩndũ. Kũngĩingĩrĩrwo mũrango ũyũ rĩ, njĩrwo it's over. Mwathani arogocwo.
nĩ maĩ marĩkũ nyuĩte mangĩndeithia rĩrĩa ingĩkorwo ndĩrĩ ũgwati-inĩ? Bwana asifiwe sana. Urerwo atĩrĩrĩ, wĩtahĩre maĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio. Ũguo nĩ ũkũrigicĩrio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na maĩ marĩa ngwenda tũtahe nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Maĩ marĩa ngwenda ũtahe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Maĩ marĩa ngwenda ũtahe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mũthithũ-inĩ waku nĩ ũĩ kĩrĩa ũigĩte gĩa ũtukũ mũũru. Mũthithũ-inĩ waku nĩ ũĩ kĩrĩa ũigĩte gĩa ciana ciaku. Thikũ icio na nĩ mahingũragĩrwo account ĩtagwo Jumbo account. Nĩ ũigĩte mũthithũ wa kũigana. Nĩ ũmagũrĩire mĩgũnda ya kũigana. Mũthithũ waku nĩ mwega. Ona ũkũrũ-inĩ waku rĩ nĩ wĩrorete wega. Bwana asifiwe sana. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩ namba cigana ũtũũro-inĩ waku? Kiugo kĩa Ngai ũkĩigĩte ha mĩthithũ-inĩ ĩno yaku? Nĩ ũgĩtarĩire handũ? Kana ngoro yaku na nĩ kũigua na harĩa ũiga mũthithũ indo ciaku nĩ haihũru, hatingĩoneka kĩndũ kĩngĩ kĩngĩongererwo? Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mĩthithũ ĩrĩa twĩigĩire rĩ nĩ ĩrathira. Nĩ ĩrathira. No kiugo kĩa Ngai gĩtigũthira thĩ ĩno na nginya matu-inĩ. Tarĩu ndakwĩra ũhoro wa mũthithũ rĩ, githĩ ndwarũthĩrĩria account-inĩ wona account ya ciana ĩna mirioni 1.5 ya mwana ũcio ũngĩ, ya mwana ũcio, na icio ndihutagia fixed deposit account, ndũngĩaga ngiri 50, ndũngĩaga kĩ, ona he mbeca ingĩ ikumaga ũmũthĩ ciaku, na ciaingĩra ona ndũrĩ na wĩra nacio ndũkũmenyaga ũrĩa ũreka nacio, ũrenda gũciga mũthithũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Macio mothe nĩ mega. Macio mothe nĩ mega. No arĩria ngoro ĩno, ũmĩre ĩige mũthithũ wa maĩ ma kiugo kĩa Ngai. Macio mothe nĩ mega. Ona ma insurance ma ciana ciaku nĩ mega. We ndũrĩ na thĩna. Ona ũtaragĩtangĩka, ũkĩiganĩire. Nĩkĩ? Ũkĩbangĩte. Ũkĩrĩ mũndũ ũĩ kwĩbanga. Ũkĩrĩ mũndũ ũĩ kwĩbanga tawe. Ciana gũcibanga nduge kũbanga ciana. We ũkĩgaĩte wĩ muoyo. No ũngĩrigicĩrio rĩ, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa? Nĩ mũthithũ ũrĩkũ ũigĩte wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa meciria-inĩ maku? Nĩ mũthithũ ũrĩkũ ũigĩte wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku? Wĩna mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai? Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩtahire maĩ atĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio? Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩtahire maĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ wĩtahire maĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio? Ngai nĩ agũteithie na Ngai nĩ andeithie na kiugo gĩkĩ nani no kĩranjarĩria mũno na gĩkanenehera ngoro yakwa mũno. Ndĩtahĩre maĩ nĩgetha ngakorwo namo ndĩigĩire hĩndĩ ĩrĩa ngarigicĩrio. No kiugo gĩkĩ we Ngai ũtũũraga muoyo nĩ kĩhũthũ kũrĩ arĩa tũtendaga kwĩrwo, no nĩ kĩritũ kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa roho. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ.
kiugo kia Ngai leke gikorwo gikiarie muthithu-ini waku, leke gikorwo gikinene muthithu-ini waku, leke gikorwo gikingi muthithu-ini waku. Kiugo kia Ngai ukiaragia maita maigana muthenya? Ukiaragia maita maigana muthenya? Ukiruta uira ri urutaga atia? Ukiraha wega wa Ngai urahaga atia? Mwathani rogoco. Ngai ni atuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Ni urabatara muthithu-ini waku ucio uigite ri, na hau ngoro yako ithiaga iho ona ungikate ndirikanaga tigane ndira Reverend Rachel Njokerera karugano kau story iyo irio icio ni cia mucii ya baba wao na mamu wao. Waiga kindu haha ukariganirwo, kaiga kindu haha kariganirwo, no wi haria bara niguo retana we njigite mbeca riri undu cio ukenagia muno. Riu hindi iyo ri ati ni kwiranira ureranira, no urera andu othe muthithu waku ri uria wiho riu ndagika-ini ino urabatarania ri ti wa indo icio ungirira mundu na thiagire niguo kwendaga kuga ni muthithu wa kiugo kia Ngai, ni muthithu tondu hindi ya kurigicirio ri ni irakinya ariu na rithe witu. Hindi ya guthiururukirio ri nigetha tukiarie gikuyu kiria gigukieleweka ri, hindi ya guthiururukirio ri ni irakinya, hindi ya kuirigirwo ni irakinya mukomwe ha gatagati. Bwana asifiwe sana. Na yakinya ri kiria gi thiini waku ni gikugia na uhoti, kiria gi thiini waku ni gigugutongoria, kiria gi thiini waku ni gikuruwirirwo na iguru, hakorwo hari uthingu no theru no horo wa ma. Ini uwe Shadraka na Meshaki na Abednego ri mandiko ni na makaganiriri ati maikirio mwaki-ini nginya na mafurana mao na makanjo mao. Ni uyu ngiona uhoro wa mafurana ukigwetwo ni kuga undu ucio ni undu wari wa thoni magicinwo na mafurana, no matianyitete Biblia, no kiugo kiria kiari thiini wa ihinda ria ukuirigirwo ria kinya na kurigicirio ria kinya thiini wa mwaki-ini uyu gikimaririria. Bwana asifiwe sana. Muroithe witu munabii Jeremia akenyitwo na gikio irima-ini ria mai, ndaikurukire kuria irima-ini na Biblia. Ndioi kana ni handikitwo no munjirire tondu ndithomete hau na ni handu itoi ni ndioi njuga ndioi. Ndioi kana ni makinyitite Biblia na moko. No mani atiriri ekuria irima-ini ria mai ri kiria kiari thiini wake ri nikio kia muhonokirie na nikio giatumirie arutwo irima muthenya uyu ungi. Tareke twario ringi uhoro wa Jeremia hindi ria arairio hithanitio na ndundu ri na ndungu ri angiahotire guthoma Biblia atia ariu na rithe witu ohithanitio na gitita giki moko mena guku thutha ri na maguru ri na hindi ohithanitio na rutungu na gitingi nyona tari gitingi gia thitima cia hindi iyo. Mwathani rogoco ndiciragia uhoro ucio wa rutungu ru ngaigua tha. Bwana asifiwe sana. Jeremia hindi wohetwo guo ri ndarona time ya guthoma kiugo kia Ngai, ndarona time ya kuhumburia gikunjo giki. Hindi ya kuhumburia gikunjo giki nino turahota wo Ngai ni atuteithie tugurangie maratathi maingi, Ngai ni atuteithie tugurangie ciugo nyingi na tucimenye na cikare ngoro-ini citu na meciria-ini maitu. Aikarite uguo ri we
ndangĩahotire gũgĩthoma. Hĩndĩ ya kũirigĩrwo, hĩndĩ ya kũrigicĩrio ĩgĩkinya. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Johana, hĩndĩ yake ya kũrigicĩrio ĩgĩkinya, ndaingĩrire itangi-inĩ rĩa maguta matherũkaga therũ na Biblia. Okay, ndakwĩra ndithomete kana nĩ makuaga kana matiakuaga, hau ndinyitĩte wega, no nĩ ngũtuĩria. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wao rĩ, nĩkĩo kĩamatongoragia. Stefano akĩhũrwo na mahiga. Ndoigire kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Oigire ndona igũrũ rĩhingũkĩte. Ũguo akĩmenya gũkua gwakwa nĩ gũkinyu. No igũrũ nĩ rĩahingũka nĩ tondũ wakwa. Ariũ na aithe witũ. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩahingũka nĩ tondũ wakwa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mathayo akorirwo agĩthoma. Ũcio akorirwo agĩthoma. Acio angĩ nĩ manyitagwo mũndũ agĩka atĩa, nĩ tũgũtuĩria. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana arutirwo thĩinĩ wa maguta-inĩ maciaga kũhĩa, na ndona kĩndũ kĩũru nyonaga tarĩ rĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ muoĩ ũhoro wa ndũma cia ihĩĩ. Ndũma cia ihĩĩ ciarugagwo hĩndĩ ya ng'aragu, anga igatinda, nĩguo ngĩragwo, igatinda igĩtherũka maũndũ ta macio. Ndoraga mũndũ ũgwĩtwo Johana, ngera Ngai nĩ thengio. Gũtirĩ mũndũ wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya ta Johana. Nĩngenaga mũno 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 ona rĩrĩa ndĩrathoma ũhoro wake. Maguta matherũku ta marĩa ma mandathi, ta marĩa ũkũruga tũmandathi natuo rũcinĩ, maguta macio ma gũkaranga gĩtũngũrũ me maingĩ, ibuba igima matherũkĩte na mũndũ ndarahĩa. Nĩkĩ kĩu? Tondũ kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũrigicĩrie, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake gĩtingĩhĩa, nĩ maguta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Wĩtahĩre maĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio. Anĩrĩra na mũgambo mũnene uge, niĩ nĩ ngwĩtahĩra maĩ nĩguo ndĩigĩre mũthithũ wa maĩ, nĩgetha hĩndĩ ya kũrigicĩrio yakinya, Ngai ngakorwo na maĩ maya. Na maĩ marĩa ndĩrerirĩria gwĩtahĩra ũmũthĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Maĩ marĩa ndĩrerirĩria kũnyua ũmũthĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Tondũ hĩndĩ ya kũrigicĩrio nĩ gũkinya, ariũ na aithe witũ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũhuri wa mbeũ nĩ ahurire mbeũ na agĩtaũra ũhoro wa mbeũ iria ahura. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maiguaga kiugo gĩkĩ magakanyitĩria, magakĩgwatĩria na magakĩnyita mũno, no gĩkaga meri thĩinĩ wao. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ marambũrũrũka nĩ kũigua kiugo, ona ithuĩ na amen rĩrĩa ingĩha. Amen, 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 amen. No kiuma haha rũciũ nĩ kĩriganĩire, gĩkaga meri, gĩkaga kĩmeru thĩinĩ witũ. Niĩ ndikorio kwaga kũnyita gwaku. Mbeũ nĩ ngũhura, na mũgwĩre wa mbeũ nĩ ũmwe, mũkuĩre wa mbeũ nĩ ũmwe, no harĩa iragwa Ngai nĩ ateithia iciare igana kwa igana. Ngai nĩ ateithia iciare igana kwa igana. Bwana asifiwe sana. Wĩtahĩre maĩ
niguo gakorwo namo hindi ria ukarigicĩrio. Kuwa muthitho wa kiugo kia Ngai, kuwa muthitho wa kiria gitacenjagia kana gikabutha kana gikagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Danieli. Aracorerwo nĩ andũ mararuta wĩra wabici ĩmwe nao. Andũ mahetwo wĩra wabici ĩmwe othe hamwe nĩ mũthamaki Dario. Na magatigĩrĩra nĩ mamũthugundĩra ũru, magatigĩrĩra nĩ mamũikithia irima rĩa mĩrũthi. No kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake maĩ marĩa anyuĩte na marĩa atahĩte akaiga ngoro-inĩ yake na meciria-inĩ make makarũĩrĩrwo nĩ Ngai. Arigicĩrio nĩ mĩrũthi, kiugo kĩa Ngai gĩkahotana, akoima rũirigo-inĩ rwa mĩrũthi. Mwathani arogocwo. Tarekei tutige gũkuaga maũndũ ma muona tũgĩthoma hatarĩ itherũ. Tondũ maandĩko moigĩte itherũ nĩ mehia, nĩ maandĩko. Itherũ nĩ mehia. Jesu wĩigire itherũ nĩ mehia. Bwana asifiwe sana. Kuwa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai no ritũ. Umenye he hĩndĩ ĩroka ũrigicĩrio, ndigicĩrio, njohwo moko na magũrũ na wohwo moko na magũrũ, nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. No kĩrĩa gĩgũtuanga mĩnyororo ĩno, kĩrĩa gĩgũtuanga mĩhĩndo ĩno, kĩrĩa gĩgũtuanga mĩkwa ĩno nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, ti kĩrĩa ndĩrathoma ndagĩka-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Muthitho-inĩ waku ũigĩte kĩ? Ũrabanga kũiga kĩ kĩngĩ muthitho-inĩ waku? Bwana asifiwe sana. Nĩ thahabu iria iratũma atumia marume ciana? Nĩ thahabu na fedha iria iratũma athuri marume ciana ciao cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu? Nĩ indo iria iratũria mbara mĩciĩ na igacitũria na thĩna, igatũria mĩciĩ na thĩna? Eheria indo icio. Ona Mĩkarumwo nĩ nyina-rĩ, no wacokirie thahabu ĩyo. Ona cekeri icio no wacicokirie. Mwathani arogocwo. Tondũ mũthitho wa nyina wa Mika aigĩte irumi. Nĩ anabii arĩa matarathimanaga, matarumithĩtio kĩndũ magego-inĩ mao. Rĩrĩa onirio ciringi nĩ mũriũ ĩrĩa iyĩte, akĩmwĩra mwana wakwa ũrathimwo nĩ Jehova, kiugo kĩu gĩtikĩrĩte hau. Nĩ kuuga aciari aingĩ marathimaga ciana ciao arĩa maramahe indo. Bwana asifiwe sana. Na agĩthiĩ gwĩtũria bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma nyingĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Mũciari ngoro-inĩ yaku ũigĩte mwana, ũigĩte mũthitho wa mwana, na nĩ mũganaga mwana waku. Tiga iga kiugo kĩa Ngai hau ũigĩte mwana-rĩ, iga kiugo kĩa Ngai. Na mwana igagwo nĩ mũciari mũthitho nĩ tondũ ndũngĩenda kuona mamu wanyu akĩona ũru, ndũngĩenda kuona baba wanyu akĩona ũru. Ũguo nginya baba wanyu na mamu wanyu nĩ matigire kwĩhoka Ngai, nĩwe mehokaga. Ngai arotũteithia na tũiguĩrĩre tha. We nawe nĩ wetĩkĩrire gũtuĩka Ngai yakwa nĩ mũciĩ, eheria magũrũ. Bwana asifiwe sana. Wĩtahĩre maĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio. Na wakorwo nĩ wĩharĩirie gũtaha maĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marabatarania. Nĩ nginya wethe mũtũngi, na mũtũngi-rĩ ndũkuaga maĩ nuthu, no ũkũgũithie. Mũtũngi ũihũragio maĩ wega na ũkang'ario, ũgakunĩkwo ng'arĩtio, ũkaihũra maĩ macio makahorera kũu, o kũrĩa ũrĩ maroria.
o kũrĩa ũrĩ matwara, o kũrĩa ũrĩ maheana. Bwana asifiwe sana. No wĩkĩrĩte maĩ mũtũngi nuthu, ndũngĩhota gũthiĩ wega, ũthiaga ũgĩkũinagia ũguo. Bwana asifiwe sana. Mũtahĩre waku wa maĩ ũrabatarania ũihũrie na ũng'arie. Ndũgakorwo thũcathũcagwo nĩ ciugo ici kwaga kũihũra. Wathũcathũcwo nĩ kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩkũingĩragia ũmaraya-inĩ. Wathũcathũcwo nĩ kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩkũingĩragia ũhoi-inĩ wa mĩhianano tondũ ndũrĩ mũihũru. Wathũcathũcwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩgakwerekeria ũiti-inĩ wa thakame. Mũtũngi nĩ ũihũre wega. Haleluya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũtũngi ũihũrio wega na ũng'ario, ũcoke ũkunĩkwo wega, tondũ ũihũrĩte wega ndũrĩ handũ ũngĩrũgama ũtahĩrĩre maĩ, ũgũgĩtahĩrĩra kũna ũyũ nĩ ũihũrire. No wĩ nuthu ũgũkwerekeria ikeno-inĩ. Na nĩ wona andũ makĩ, niĩ ndĩ mũndũ mũũgĩ, niĩ ndĩ mũhonoki mũũgĩ, niĩ njĩtagwo Honoki Njũgĩ. Ni Honoki Njũgĩ ĩnyuaga kanini ĩgacoka ĩkehura mĩromo tene, kanitha ndokaga tene, nĩ Honoki Njũgĩ. Nĩ mũtũngi ũtarĩ mũihũru maĩ, nĩ thĩna wa kĩroho. Mwathani arogocwo. Tiga gũtuĩka Honoki Njũgĩ John Kahĩge, ihũria maĩ mũtũngi wega, nĩgetha ona wathiĩ wakora harĩa hena maĩ maikeno ndũgũtahĩrĩra. Mĩrĩ gĩtũihũria maĩ mũtũngi wega. Mwathani arogocwo. Nĩgetha wathiĩ harĩa na wakora hena nyama cia gũkua ndũrarĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũretigithũkania kũrũgama stage nyingĩ tondũ mũtũngi waku nĩ mũihũru maĩ wega. Bwana asifiwe sana. Tutikwenda gũtingiaria mũtũngi mũtingiaru. Ũthamaki nĩ ũndũ kwenda mũtũngi mũtingiaru. Bwana asifiwe sana. Ũrabatarania mũtũngi mũiyũru. Tũheo rwĩmbo mũcemanio wanyu na Ngai, nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Don't
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro uge nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku
ageni gukuthi ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gukuthi acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyerea mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ hinya na ũtugi nĩ wake na nĩ wega nĩ tondũ wa nyĩmbo icio twathikĩrĩria na tuomĩrĩria twakirĩrĩria ciathira Ngai witũ amwĩke wega. Wĩtahĩre maĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio. Koma nacio ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega. Bwana asifiwe sana. Ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega. Ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega. Nĩtũingĩraga mĩciĩ ĩirigĩtwo na mahiga na ĩgekĩrwo electric fence na gwĩkĩrwo mĩrango mĩrũmu mũno ya cuma. Iyo nĩ mĩciĩ itũ. Bwana asifiwe sana. Ona tarĩu haha hadi studio no ndĩrona kamũrango ga cuma harĩa na harĩa no ndĩrona kamũrango ga cuma. Ni security njega. Bwana asifiwe sana. No tareke twethe ihingo cia kĩroho. Tareke tũcarie ihingo cia kĩroho iria ingĩenda
tukorwo nacio muthenya wa umuthi na iria ngoro yakwa ingĩrirĩria gukorwo nacio. Korwo na kihingo kiega na kirumu gitangĩingĩrwo nĩ thũ iria ithũkagia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Korwo na kihingo kiega na kirumu mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, kihingo-inĩ kĩrĩa gĩtangĩgererwo nĩ roho mũru wa ũmaraya, kĩrĩa gĩkũhingĩire na gĩgakũirigĩra, na kĩrĩa wakĩte gĩkarũma wega atĩ ndũngĩinainio nĩ ũmaraya wĩ nja, ndũngĩinainio nĩ ũici wĩ nja, tondũ kĩhingo gĩaku kĩrĩa wakĩte na kĩrĩa gĩkũhingĩrĩirie kuona maũndũ macio nĩ kĩrũmu. Kihingo gĩaku gĩa kĩroho nĩ kĩrũmu. Kana nĩ wĩroragĩra airĩtu mehumbĩte njaga ũkameria mata, to kihingo gĩaku ti kĩrũmu. Kana nĩ wĩroragĩra arũme ene ũkamerirĩria tondũ kihingo gĩaku ti kĩrũmu, ndũhingĩrĩirio wega, ndwakĩte kihingo gĩaku wega. Kihingo gĩaku gĩa kĩroho gĩakĩte atĩa? Nĩ ũiguaga wohoretwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndũngĩoya thimbo ũgũthe mũndũ, ndũngĩoya njũgũma ũgũthe mũndũ yathikĩrĩrio mũrage, to nĩ ũhingĩrĩirio. Kihingo gĩaku nĩ wakĩte kĩrũmu. Kihingo kĩa ũragani rĩ, nĩ wakĩte kĩrũmu, we ndũngĩũragana. Kihingo kĩa ũiti wa thakame rĩ, we nĩ wakĩte kĩega na kĩrũmu, we ndũngĩita thakame. Kihingo kĩa ũici rĩ, ona kũu kwanyu wĩra-inĩ rĩ, nĩ wakĩte kĩega na kĩrũmu, we ndũngĩiya ona ciringi ya mũndũ, ona cenji nĩ ũcokagia yothe. Bwana asifiwe sana. Nacio ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega. Na rĩkorwo no tũhote gwaka ihingo 10 na tũcirũmie wega, handũ kũinamĩrĩra mĩhianano gũtangĩingĩrĩra. Kihingo kĩrũmu, handũ hena roho wa kũnyarara aciari, ndũngĩona ha kũingĩrĩra tondũ kihingo kĩrĩa wakĩte nĩ kĩrũmu. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo no twake kihingo kĩega na kĩrũmu gĩa kũgirĩrĩria ũici ndũkaingĩre thĩinĩ witũ. Niĩ mũthingi ũrĩa nyenjete wa gwaka kihingo kĩega na kĩrũmu, ona ingĩona deal cia mĩthemba yothe ndingĩciĩrirĩria. Bwana asifiwe sana. Kihingo gĩaku kĩrĩa wakĩte kĩhana atĩa? Ũhonokio-inĩ waku rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũirigĩirwo na ũkamakĩra kihingo kĩega na kĩrũmu? Kana nĩ ũrũthagĩrĩria ũkahingũra hanini? Bwana asifiwe sana. Nacio ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega. Cirũmie wega nigetha ũmaraya ndũkone ha gũtonyera, ũici ndũkone ha gũtonyera, ũgona ũragũri ndũkone ha gũtonyera tondũ kihingo gĩaku nĩ kĩrũmu wega. Ũiti wa thakame ndũkone ha gũtonyera tondũ kihingo gĩaku nĩ kĩrũmu wega. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kihingo gĩaku wakĩte atĩa? Ihingo ciaku cia hinya ũrerwo cirũmie wega, ndirakũria ũciakĩte atĩa? Kana nĩ ihingo mĩbebe, hatirĩ kĩndũ gĩtangĩgerera ho, no wĩ mũhonoku? Nĩ ihingo ihana atĩa? Gwakinyanĩrwo nĩ kũiya, kihingo gĩaku ti kĩrũmu, no ũiye tu, bata nĩ ũroke kanitha tene ũkoige nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno, nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno, nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Gwakinyanĩra nĩ ũhinga, kihingo gĩaku ti kĩrũmu. Gwakinyanĩra nĩ ũici, kihingo gĩaku ti kĩrũmu, ihingo ciaku ti nũmu.
gwakinyanira nĩ nyama cia gũkua ũkũrĩa na wĩhure kanua to kĩhingo gĩaku ti kĩrũmu. Tarekei tũrũmie ihingo citũ cia kĩroho gũtige kũingĩrĩrwo nĩ indo cia mĩthemba yothe. O kĩrĩa gĩatua kũingĩra kĩraingĩra harĩ mũhonoki. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩatua kũingĩra gĩkaingĩra harĩ mũndũ ũrĩa wendete Ngai. Niwe wendete Ngai, no niwe ũtendaga kuona arũme, ũtendaga kuona atumia. Kĩhingo gĩaku nĩ kĩrũme wega. Nĩ tũratwarana ndungata cia Ngai atĩ nacio ihingo ciaku cia ũhinya ũcirũmie wega. Ici ihingo twaga gũcirũmia wega nĩ tũkoranwo na Ngai, tondũ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩarĩrio nĩ maandĩko atĩ to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ mwathani. Nĩ ihingo kwaga kũrũma. Ta rora airĩtu atano mũgĩ na airĩtu atano akĩĩgu. Ihingo cia airĩtu atano akĩĩgu cikĩaga kũrũma. Ithaa rĩtarĩ rĩa kuma nja gũthiĩ gwetha maguta, makiuma nja gũthiĩ gwetha maguta tondũ ihingo ciao ti nũmu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mena kũu ũguo rũitho rũkĩneneha magĩteanga mathaa mao, mathaa magĩthira, mũhikania akĩingĩra, magĩũka magĩkora kĩhingo kĩrũmu rĩ nĩ kĩhingirwo. Bwana asifiwe sana. Kĩhingo kĩrĩa kĩega na kĩrũmu rĩ gĩũkire na kĩahinga. No ũhoro ũcio wathira. Ngari tũhingũrĩra nĩ tondũ nĩ ithuĩ tuma na inyuĩ kũu thĩinĩ, tigai kũmaka. Ihingo cianyu itiuma nũmu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwaka ihingo citũ cia ũhinya tũcirũmie wega. Bwana asifiwe sana. Na ti ihinda rĩa gũtebeba kuma nja kũrora nĩkĩ kũrekwo. Ikara harĩa ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai no ũrũgame wega. Mwathani arogocwo. Tondũ kuma nja kũrũthĩrĩria mũrango ũhingwo ũgĩcoka kũrora nĩ ona ngumĩte haha kũrora ũrĩa mekugaga, kũrora mbugĩrĩrio nĩ yake. Hĩndĩ ya Simeoni mũkũrene yathirire, ariũ na rĩithe witũ, ũcio nowe waiguire mbugĩrĩrio akiuma gũthiĩ kũrora nake agĩaka kĩhingo kĩrũmu gĩa ũtũũro wake. Akĩũrio wĩtagwo atĩa nĩ mũthigari, akiuga njĩtagwo Simeoni mũkũrene mũnene, nyonaga nginya ta ahũrire tharuti ona atoĩ. Yesa akĩrwo kuua mũtharaba, kĩhingo gĩake kĩa ũhonokio gĩkĩrũma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mũndũ ũgwĩtwo Zakayo akĩyakĩra kĩhingo kĩrũmu, akiuga nĩ niĩ ndĩratahaga andũ arĩa matarutĩte igoti, nĩ niĩ ndĩratunyaga andũ, no nĩ ngwĩyakĩra kĩhingo kĩrũmu handũ ũici ũtakaingĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ, handũ maheni matakaingĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ, kĩa ũhonokio wa Jesũ witũ. Na andũ arĩa ndunyĩte indo ciao, tondũ ndikwenda mũgũthagũtha mũrango muge nĩ wandunyĩte kĩndũ, ngũkũrĩha maita mana, magĩcokeria indo ciao. Kĩhingo kĩa ũhonokio gĩkĩrũgama na gĩgĩtonya wega thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Zakayo, na mũrũ wa Ngai akĩaria, onei ũhonokanio nĩ ũkinyĩte gũkũ ũmũthĩ. Mũrũ wa mũndũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte, tondũ nĩwe kĩhingo kĩrũmu. Ihingo citũ cia ũhinya tũciakĩte atĩa? Mwathani arogocwo. Ihingo citũ cia ũhinya tũciakĩte atĩa? Nĩ ũcirũmĩtie wega? Nĩkĩ gĩtangĩingĩrĩra hau? Kana no haingĩrĩre o kĩndũ o gĩothe? Njukũ no cingĩrĩre kĩhingo-inĩ kĩu gĩaku? Rũmena no rũingĩrĩre kĩhingo-inĩ kĩu gĩaku? Ũtuanĩri wa cira no ũingĩrĩre kĩhingo-inĩ kĩu gĩaku? Ũhatanĩrĩria no ũingĩrĩre kĩhingo-inĩ kĩu gĩaku? Wakĩte gĩaku atĩa kĩhingo? Nĩkĩ kĩingagĩrĩra ho kĩngĩgiria wone Ngai? Mwathani arogocwo. Ngai toro tũiguĩrĩra tha mũno.
Kĩhingo. Atĩ nacio ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega. Nĩ ũkũrũmia ihingo ici ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩhingo gĩa kwĩrirĩria rĩ, nĩ ũgwaka kĩrũmu atĩ ona warora ũguo ndũkwĩrirĩria. Kĩhingo gĩa gũcumĩkĩra rĩ, nĩ ũgũgĩaka wega na kĩrũme wega atĩ warora ũguo ndũgũcumĩkĩra nyũmba yene, ndũgũcumĩkĩra mũka wene, ndũgũcumĩkĩra kĩndũ kĩene. Rũmia ihingo mwene wĩra, mwene mwako, mwene tĩri, mwene rĩũmba nĩ eharĩirie ne hakuhĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nacio ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega. Mwathani arogocwo mũno. Ũyũ nĩ ũndũ mũritũ. Tondũ rĩrĩa wonaga andũ magĩtebeba nĩ kwaga gwaka ihingo nũmu cia ũhonokio. Nĩ kwaga magaga gwaka ihingo nũmu cia gwĩtigĩra Ngai na kwĩnyihĩria Ngai. Rĩrĩa wonaga andũ makĩrĩa nyama cia gũkua na cia kwĩita nĩ kwaga gwaka ihingo nũmu kiugo-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhonokio nĩ ũrabatarania ariũ na arĩ ithe witũ, na ũhonokio mũrũmu. Yes. Ũgakorwo ndũngĩhingũrĩra njukũ, ndũngĩhingũrĩra njukũ itingĩgerera kĩhingo-inĩ kĩu gĩaku. Rũmena rũtingĩgerera kĩhingo-inĩ kĩu gĩaku tondũ nĩ kĩrũmu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kĩhingo gĩaku gĩakĩte atĩa? To ũkorwo nĩkĩo kaũmaraya karaingĩra kanini thĩinĩ wa kĩhingo-inĩ gĩkĩ. To ũkorwo nĩkĩo kwĩrirĩria hanini. To ũkorwo nĩkĩo kũraingĩra tũmaheni tũnini. Ndwake kĩhingo wega. Wĩirigĩre na wĩirigĩre na wake kĩhingo kĩa hinya. Yaku ĩgakorwo nĩ sa yaku ĩgakorwo nĩ sa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Na rĩkorwo o mũndũ eyakĩra kĩhingo kĩa hinya gĩtangĩingĩrwo nĩ memenyi, gĩtangĩingĩrwo nĩ kĩndũ kĩngĩthũkia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. To gũkorwo ihingo ciaku ihingũkaga nĩ ũndũ wa nyama choma na soda ya Fanta hehu ĩrĩa nene. Mũirĩtu. Amen. Bwana asifiwe sana. To gũkorwo ihingo ciaku ihingũkaga nĩ tondũ wa chips funga na sausage mbili na kachumbari hapo kando, kihingo gĩkahingũka. Bwana asifiwe sana. Kihingo gĩaku kĩhingũkaga nĩkĩ? Tondũ ti kĩrũmu. Ndũgĩake kĩhingo kĩrũmu gĩa ũtũũro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgĩake kĩhingo kĩrũmu. Gĩaku rĩ kĩhingũragwo nĩkĩ? Si unajua? Ndũcenjie mwakĩre, ndũcenjie cuma. Brother, my sister, cenjia mwakĩre wa kĩhingo. Kana ũgĩcenjie design. Hallelujah. Okorwo nĩ tũchips tũkũrũndaga rĩ ndũtige kũrĩa. Ndwĩre Ngai akuohore kĩoho-inĩ kĩa kwenda waru. Bwana asifiwe sana.
nĩ nyama wonaga cia harĩa hawa cira ũkerirĩria, ũtigane nacio ndũikare ũguo ũtarĩte, ndũrĩe manyeni. Bwana asifiwe sana. Niko ndendaga gũkua na ngari ciene nene, ai nduoe baithikiri kana bikibiki ĩgũkinyia. Ndumenya nĩ kũrĩ atumia angĩ na airĩtu angĩ na arũme angĩ mendete lift mũno, maikaraga stage maikarĩte ũguo. Ona no akũrore wĩ ngari-inĩ thĩinĩ wĩcirie mwathomaga nake gathirimu kana gĩtwe girls kana kambũi, wĩcirie mwathomaga nake kũu, ũgĩkaĩ ũrĩa twathoma andora atĩa ta njũĩ. Bwana asifiwe sana. Ndwake kĩhingo gĩaku wega John Kahĩgi. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nacio ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega. Nĩ ũgũcirũmia mũno na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũgũcirũmia. Tacirũmie. Ũhĩngĩcagwo nĩkĩ? Tino ndagĩkwĩra mani kandeo mani na macini no ngoraturwo nĩ magũrũ, ndũthiĩ magũrũ, ndũtigane na macini ciene. We nĩkĩ kĩrakũgia? Ndwake kĩhingo gĩaku wega. No ndakwĩra mani ndĩmu ũcio rĩ arutaga wĩra kũrĩa na NGO, arĩhagwo 250. We ndũtigane na 50 ciene. Kũrĩa ũramenya kĩhingo gĩaku kĩhingĩkagĩra rĩ, ndũhinge na ndũkere mũndũ nĩ wahinga. Ngai agũteithie na akũhotithie. Amen. Nĩ wonje ũrĩkũ ũyũ ũtũmaga wage kwaranĩria na Ngai waku? Mwathani arogocwo. Ta wĩmenye na wĩre Ngai hotithia. Hotithia gwaka kĩhingo gĩkĩ. Nĩ ndarega kũingĩragĩrwo nĩ nyamũ ciothe cioima gĩthaka. Nimekataa. Ngai ndeithia na ũhotithio nani. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre arĩ na ithe witũ. Aingĩ aitũ tũbacanĩte nĩ tondũ wa gwaka ihingo citarĩ na hinya na gũtongorio nĩ ngai ya nda. Reke ngwĩre ngai ya nda ĩgũithĩtie atumia aingĩ. We nĩ gũthaka. Na ngai ya ngumo. Kĩhingo gĩaku gĩakĩte atĩa? Jesu arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Nĩ tũratwarana wega ndungata cia Ngai kana tũkinyie hau? Hinya wa kĩhingo gĩaku ũtari atĩa? Itanjĩra atĩrĩrĩ, athuri na anake na kũu nja rĩ makuoyaga atĩa? Atumia na airĩtu na kũu nja makuoyaga atĩa? Nĩ ũcio tigana nake, nĩ ciĩrũnde ũcio tigana nake. Nĩ mwako wa kĩhingo. Bwana asifiwe sana. Noga hakĩrĩ ũndũ ndoiga. Githĩ tiwe wahitia nĩ kũigua na wakena nĩ kũmenya. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũrakĩbatara gwakĩrwo kĩhingo kĩega na kĩrũmu, tondũ nĩguo ũgũtorania thĩ ĩno tũkaheo muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndungata cia baba tarekei tũcire. Ihingo ciaku ciakĩte atĩa? Tondũ ũrerwo cirũmie wega.
uguo ni ironeka ti numu. Take tuingire handu hake he harangania muno. Thie riumba-ini urangarange ndaka. Ona rĩo icinĩro-inĩ rĩa matubarĩ ũrĩkĩre hinya. Thiĩ riũmba-inĩ ũrangarange ndaka. Bwana asifiwe sana. Ndaka yaku rĩ tarĩ ya gũtokoio nĩ mũndũ o wothe. Mũndũ oima bafu, mũndũ oima kĩoro, mũndũ oima kũ, mũndũ oima kũ. Atĩ ũcio nĩ arutaga wĩra betũrũ-inĩ. Ũcio arugaga maguta. Ũcio ndaka yaku tamĩrange wega. Tamakani ndokoyanie wega nĩ mwene ũhoti na mwene hinya. Ndĩbatiĩ gũtokoyanio nĩ arũme. Ndĩbatiĩ gũtokoyanio nĩ atumia. Ndaka yaku nĩ nange wega. Athuri a kanitha reke moigage wĩ mũkĩgu. Wachana na wao. Atumia a kanitha reke moigage wĩ kĩrimũ. No ndoka yaku riũmba rĩaku nĩ rĩtokoyanie wega. Mwathani arogocwo. Thiĩ ũrĩrangarange. Thiĩ riũmba-inĩ ũrangarange ndaka. Bwana asifiwe sana. Ũmĩtokoyanie wega, ũmĩtokoyanie wega. Ndaka ĩyo nĩ ĩgũthinga nyũmba wega. Nĩ ĩgũthinga hekarũ ĩno ya Ngai wega. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tũteithia mũno. Ngai toro tũiguĩrĩra tha. Atĩ naho harĩa icinĩro-inĩ rĩa maturubarĩ ũrĩkĩre hinya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ haha icinĩro-inĩ rĩa maturubarĩ tũtirahĩa wega. Nĩ tũratithia. Nĩ tũratigia kiugo gĩa atĩrĩ nĩũĩ niĩ ndĩ mũndũ na nĩũĩ mũndũ nĩ mũndũ. Wanaigua mũhonokia kwĩrwo ũguo nĩũĩ niĩ ndĩ mũndũ na nĩũĩ mũndũ nĩ mũndũ. Ukamenya harĩa icinĩro-inĩ nĩ harĩa handũ hatigarĩte. Harĩa mũtokoyanĩri-inĩ wa ndaka harĩ ũndũ ũtigarĩte. Mwathani arogocwo. Ai, mũndũ mũgĩ akĩrĩ mũgĩ. Haha ũngĩyoha rĩ ndũngĩtonga. As long as ndahũthĩra hakiri ciakwa ndaia rĩ ũkamenya nĩ rĩũmba rĩtarĩ rĩkĩre hinya harĩa icinĩro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa metigĩrĩte Ngai. Tondũ icinĩro rĩao rĩkoragwo rĩ rĩega. Makoragwo mahĩte wega. Gũtirĩ mwaki mangĩtigĩra na gũtirĩ mwaki matangĩtiria. Ũyũ nĩ Ngai. Na nĩ Ngai ũtacenjagia. Na nĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Thiĩ rĩũmba-inĩ ũrangarange ndaka. Amen. Ona rĩcinĩro-inĩ rĩa maturubarĩ ũrĩkĩre hinya. Ũrĩake wega nĩgetha iturubarĩ rĩu na rĩacinwo rĩarorwo rĩkonekaga nĩ rendie rĩa thaka. Nawe mahĩte wega maya. Nawe mwanake ũcio arũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩ mũhĩu wega. Nawe mũtumia ũcio arũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ti mũtumia kĩhũngũio. Tondũ nĩ mũhĩu wega. Nawe mũthuri ũcio arũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ti mũthuri kĩhũngũio. Tondũ nĩ mũhĩu wega. Harĩa icinĩro nĩ rĩakĩtwo wega. Na amechomeka vile ilivyo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nawe mũtumia ũcio nĩ mũgĩ.
nawe kaina bari uria ni mukigu to hari iciniro-ini ti harumu. Bwana asifiwe sana. Inuona muiritu ucio wang'ani uria kinyite, nuona uria mugima ni hari iciniro-ini kurutwo-ini. Ngai witu ni atuiguirire tha ndi kana ni turanyita kana ni turorano. Hari amaturubari-ini hari iciniro-ini ria maturubari tukuhekera hinya. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ariu na ari a ithe witu kwi hindi ya itheru na itari ya itheru. Riri ni ihinda ria ugima wa kiugo kia Ngai. Riri ni ihinda ria kwirugamia wega kiugo-ini kia Ngai. Riri ni ihinda ria kwenda Ngai muno na ngoro citu ciothe na meciria maitu mothe. Riri ni ihinda ria kwambararia Ngai uyu watwitire na kumunenehia muno utegwitigira, ndukanetigire. Ukiuga Jesu ni mwathani ndukanetigire. Ndukanetigire aria matunyanaga, aria maiyaga, aria maruganaga, aria moraganaga, ndukanametigire. Tondu wi mucine wega no kamenya Ngai uria witikitie niwe mwaki uria munene, mwaki ucinanaga. Bwana asifiwe sana. Na mwaki wa Jehova utoragia nginya mwaki wa kuzimu. Jehova ni mwaki. Ngai witu ni atuteithie tugimare na tugie na ugi wega-ini wa Ngai, no tugie wa Ngai na tutongorio ni Ngai uria watwitire na Ngai uria watuthurire. Mwathani arogocwo. Ati onario iciniro-ini ria maturubari urikire hinya. Eni nigetha iturubari riikio ha ndoro ino yaikio haria na no mirangarangite wega ri, ni urangarangite ndaka ino wega ri, ihie wega na ikirute kindu kiega. Tariu recirie ngenaga atia riria ndiramurangaranga uguo, ngamenya Mwathani tugukorwo ino ni ndaka uhete, ngumirangaranga piu na gutigirira iciniro riri iturubari ni ndarikira hinya piu. We ukarara kotu no ugatigana na mehia, ngarara kotu piu no ugatigana na mehia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngaranga piu ndaka ino ya Ngai ngatigira ni yatokoya na wega. Ngamiranga piu ino ndoro ya Jehova ndiri thiini wayo. Na Ngai undeithie kumiranga piu itegwitigira ino ndoro ngumiranga piu thi ino yothe ya Ngai. Ngai hotithia tone yaku. Naho haria Ngai kigongona kia matu-ini iciniro-ini ria maturubari urikire hinya. Giki kigongona nikio iciniro ria maturubari. Ngai gikire hinya na ndukaniganirwo nikio, na ndukanareke hatiririo ni thu cia uhoro wa ma, na ndukanareke hatiririo ni aria metuaga ariu na aria ithe witu na tio. Ria kiro-ini riri ria iciniro ria maturubari nikio kigongona. Ngumucina piu muhie wega. Bwana asifiwe sana. Ndiu kana nitwanyitana. Ndimucine piu na nyumutikire kuhia. Ukiumira mwena uria ungi iturubari riu riarora uguo ritireririo ni thi, rireririo ni iguru. Ngai agakena. Bwana asifiwe sana. Ngai akurora uguo mwore wa ithe witu akuga ri iturubari ni riahia wega, rirangitwe no ndakera ngitwe gatokoya na piu. Ino ndoro hinyite irangarangitwe na yaikio haria mwaki-ini iroima kindu kiega ni rahotana mwaki-ini tondu uria thondeketwo, tondu uria turitwo. Bwana asifiwe sana. Eni na ndukanaiguire ndoro tha ukienda kuruta iturubari riega kana riumba ikimagwo piu
Bwana asifiwe sana. Ugo niwe tikire ngukime Teresa Musume kana atia Loisi Ndamaiyo riu ni mweterere. Bwana asifiwe sana. Tondu giki ni kio giciniro. Haleluya. Na nĩ ngũgĩkĩra hinya atĩ ona rĩo icinĩro-inĩ rĩa matubari ũrĩkĩre hinya rĩrĩ. Ngai hotithia ndĩrĩkĩre hinya rĩrĩ rĩhunje thĩ yothe, rĩhunje thĩ yothe, na ndakeno reke ndĩmĩtokoyanie biũ, na nĩndokoyanĩrie ho Mwathani nĩ Roho waku Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kanitha wa Ngai nĩ watiganĩirio ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩatiganĩirio. Kiugo kĩrĩa gĩkuo nĩ kĩa prosperity, no ti gĩa kwĩra andũ merire mehia. Nĩ ũkai ũguo mũhana, na rũciũ gwakorwo arĩ mũthenya ũngĩ mũnene wa gĩathĩ, tũrĩe na tũnyue ndibei twĩhonererie. Aca gĩkĩ ti kĩo gĩkwĩra andũ John thire mlivio. Woka nĩ ũkwĩrwo wĩrire mehia, ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Tigana na waganu. Ona woka na taithi na bahasa nene gũkĩra Biblia te nĩgetha ndũkorio, nĩ ũhothe na ngwĩre na Ngai witũ rĩ, ona wahotha ndabatarĩte waganu. Tiga ũguo no ngĩgũrĩra ngari nene ndingĩmaka nĩwe. Nĩ ngũkwĩra nĩ ndũkũngũrĩra ya kũhaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩgetha naho haha waikio mwaki-inĩ, haleluya, ũkuma wĩ kĩndũ kĩega, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ona rĩo icinĩro-inĩ rĩa maturubarĩ ũrĩkĩre hinya. Tareke tũcoke thutha hani, thiĩ rĩũmba-inĩ ũrangarange ndaka. Kaĩ ithuĩ tũmbĩtwo na kĩ githĩ ti ndaka ĩno? Githĩ ĩno ti ndoro ĩno twĩtĩaga nayo? Hii ni ndoro hii kama haujui. Nĩ tondũ nĩremeire mũmĩũmbi-rĩ, na nĩnjĩtĩkĩrĩtio ndĩmĩhihinye, ndũkĩreke ndĩmĩhihinye. Ndungata cia Ngai mũkwenda atĩa ndige kũmĩhihinya? Ona ũngĩnjĩra ndige ndingĩtiga, we kwanja we. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũhihinye biũ, nĩ ngũrangarange biũ, na njoke ndagũikia kĩgongona-inĩ ngwĩre nĩ kũrutagwo. Bwana asifiwe sana. Ngũrute ũhoro wa kũruta. Haleluya. Ngũhe ũhoro wothe. We wĩikare wĩ mũndũ mũhe ũhoro, na wĩikare wĩ mũndũ mũhĩu wega na mũrũgamu wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotithia, na Ngai witũ arotũhe ũmenyo na roho wa ũũgĩ wa kiugo gĩkĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Ĩno ndaka ĩkwenda gũtokoyanio biũ, ĩhinye biũ, ĩtigĩrwo nĩ yoima kĩrĩa mwene arenda, ĩtigĩrwo nĩ yoima kĩrĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru marenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tamaka tarĩu gũtũ gũkũ mũgwĩtaga gũtũ gũkũ, no nĩ gũtũ gĩtĩri, ta nyita gũtũ gwaku hau. Gũkũ nĩ gũtũ tĩri, atĩ we na iniũrũ ithaka, nĩ iniũrũ thaka ndoro ĩno nĩrĩo rĩratũma wĩtĩe rĩu iniũrũ we kwanja we. Macio magego maku mathaka nĩ mahĩndĩ, nĩ tĩri. Bwana asifiwe sana. Tena ndwekaga andũ mwarie nĩ njarũmi. Nduonaga andũ arĩa me njarũmi cia gwĩkĩrwo ũrĩa me thĩna mũingĩ. Andũ a njarũmi cia gwĩkĩrwo maikaraga ũguo ũmone. Andũ acio mathekagia mũno. No mũndũ wĩna njarũmi ya Ngai ona ndaririkanaga enayo. Bwana asifiwe sana. No mũndũ wĩna njarũmi ya gwĩkĩra haha, ona akĩinainaga ta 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 tan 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 tan,
aikirite ikiri hakuhi aikira mugu ino ni ndoro, ino ni ndaka. Bwana asifiwe sana. Niguo Ayubu aroigire, tuna ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩha no ngona Ngai. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngomba cia tĩri. Ũyũ mwĩrĩ, ici nĩ igunyũ theri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ona thĩinĩ wa Jeremia no nĩ tũgũgĩkinya hau, he mũhĩrĩga ũrĩa wĩyerũhagia, mũhĩrĩga ũrĩa wĩyerũhagia ũgecenjia ikonde. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ mwĩrĩ andũ mageretie kũũgarũra, makageria kũũgarũra, makageria gwĩkĩrwo haha maciuba mangĩ haha no tũhũpũrĩ kabisa. Nĩ ndaka, rekei tũmĩrange, rĩu tũrahota. Rekei kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke icinĩro rĩa maturubarĩ maya, nigetha mathiĩ magakĩre Ngai igongona. We wĩ iturubarĩ rĩa gũthiĩ gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona, kũrĩa ũgũthiĩ na kũrĩa Ngai egũkwĩhokera. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Amen. Thiĩ rĩũmba-inĩ ũrangarange ndaka, ĩrangarangwo biũ. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo Peter Kimani na Samuel Gitau, ikanyagwe kabisa vile ilivyo. Ĩrangarangwo biũ. Nigetha hinya wa gũtorania wonekane, hinya wa kumĩra wĩiturubarĩ ithaka, kĩndũ gĩthaka, thahabu njega, ũgĩkinya gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, ũkorwo wĩ mũndũ mwega, ũkimĩtwo agakimĩka. Nĩ hetwo rũtha rwa kũrangaranga ndaka. Ndiũĩ kana we nĩ ũkĩhetwo. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre, no thikĩrĩrie wega. Ngai nĩ agũteithie. Kwĩ hĩndĩ ũrĩgeria gwetha ihinda ta rĩrĩ ũrĩage, rĩu ũrĩnengeretwo nĩ Mwathani rĩhũthĩre wega. Rĩu nengeretwo we nĩ Ngai njiũkia. Isaia ndatũire, Jeremia ndatũire, Paulo na Petro na Johana matitũire. Ithuĩ tũtionekaga ta tũtariĩ ta andũ a Ngai a tene, tuonekaga ta tũrĩ gatithio. He hĩndĩ ĩrĩkinya ũmenye na kweri mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Kweri haiya, ũcio oima mũndũ wa Ngai. Na rĩkorwo twagĩa na roho wa ũgĩ na ũtaũku, ta ũrĩa wagĩaga na atumia Ngai atene, makiuga mũndũ ũyũ hĩtũkagĩra haha mũthuri wakwa nĩ mũndũ wa Ngai, reke tũmwakĩre nyũmba, reke tũteithie mũndũ ũyũ wa Ngai. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, agakũrĩkana. Ngai witũ nĩ atũteithie tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nigetha tũteithio nĩ igũrũ, igũrũ rĩa thĩ, nayo thĩ tũtĩe ĩkĩendaga na ĩtekwenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ngai witũ akũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Take tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 14 na Humu 3:14, tũcokere rĩngĩ gothe. Haya twathoma kamũra-inĩ kamwe. Ona inyuĩ hau anga nĩ mũbatie anga. Nguona ta tũthomete hakuhĩ yothe. Nguona ta tũkũrĩkia ũmũthĩ. Haya. Wĩtahĩre maĩ
niguo gakorwo namo hindi ria ukarigicĩrio. Nacio ihingo ciaku cia hinya ucirumie wega. Ithuĩ tũtiathoma ũhoro wa ihingo nĩ twamenya. Thiĩ rĩũmba-inĩ ũrangarange ndaka, ona rĩcinĩro-inĩ rĩa maturubarĩ ũrĩkĩre hinya. Nĩ twanyitanĩra raini ĩyo. Aya, ona ĩrĩmwe rĩ nĩ nditũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rekei twĩtĩkĩre atĩ twĩ ndaka, twĩ rũkũngũ rwa thĩ. Rekei twĩtĩkĩre twĩ ndaka, twĩ rĩũmba rĩa Ngai witũ. Twĩtĩkĩre tũrangarangwo, ndaka ĩno ĩtokoyane wega, ĩcoke ikio mwaki-inĩ, yume iturubarĩ rĩega. Naguo mwaki icinĩro-inĩ rĩa maturubarĩ tũrĩkĩre hinya. We nĩwe ũgwĩkĩra icinĩro rĩrĩ rĩa iturubarĩ hinya. Wenda kũhoria, wenda kũrĩkĩra hinya, korwo wĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũgwetete. Ikara wĩiguĩte mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na ndĩramwĩrire mũrĩ agima, mũtikũriĩrwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ eyathe. Githĩ ti inyuĩ mũrainire rwĩmbo? Ti ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Mwathani arogocwo. Nĩ wega angĩkorwo rũgamĩrĩire tabaci 10 nĩ njega. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũhonokio-inĩ ũyũ rekei tũtige kũringĩrĩrio, rekei tũkorwo nĩ ithuĩ twĩthurĩire Ngai, tũkorwo nĩ ithuĩ twĩyamũrĩire Ngai, tũkorwo nĩ ithuĩ tũthurĩtwo na tũkamũrwo nĩ Ngai. Twĩkĩre kĩgongona hinya, nayo ndaka ĩno ĩtokoyanio wega, ĩingĩrio riko-inĩ wega, yume kĩndũ gĩthaka. Mwathani arogocwo. Nawe ndũkaigue ruo, ndũkaigue ruo. Take njokere raini ĩyo hĩndĩ ĩngĩ rĩa mũico, na ndikuga nĩ rĩa mũico tondũ ndiũĩ. Wĩtahĩre maĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio. Nacio ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega. Thiĩ rĩũmba-inĩ ũrangarange ndaka, ona rĩo icinĩro-inĩ rĩa matubarĩ ũrĩkĩre hinya. Kei tũheo rwĩmbo. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru, umbũre ũira wa gaturume, korwete gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo.
mundu ucio witete na utulika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.